nĩ ngwĩraga ndĩ haha ndũgamirwo nĩ kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na nĩ nyendaga gũkũhe karũgano ga Tayari hanini kana nĩ nyendaga kũmagathĩrĩria tondũ kambuni ĩno nĩ ya mwanya mũno na kambuni ĩno nĩ ngenetie mũno na nĩ njiguaga ndĩ challenged nĩyo mũno tondũ nĩ andũ ehokeku na njĩra nene mũno. Director wa Tayari nĩ director mwĩhokeku na njĩra nene mũno. Na he hĩndĩ ndĩramwĩraga he hĩndĩ he mũgũnda tũrarĩ naguo handũ tukiendia broti na igĩthira no rĩu ciathira-rĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ ta 5 marĩhĩte broti tondũ nĩ makĩbukire mũno. Director akĩnjĩra rĩu andũ aya Simon ũrĩa tũgwĩka-rĩ tũkũmacokeria mbeca ciao rĩrĩa tũkuona mũgũnda ũngĩ-rĩ tũkamera rĩu magũre no tũtingĩmahĩngĩca atĩ tũmere mũgũnda ũrĩa oho rĩu tũmethere handũ hangĩ. Ngĩona ena wĩhokeku wa igũrũ mũno. Ũguo nĩ ngenaga mũno ngĩĩtania na kambuni ĩno tondũ kuma rĩrĩa ndambirie kũruta wĩra nao ndirĩ ndaigua mani yangucĩte, ndirĩ ndaigua matunyĩte customer ciakwa kana makamarĩria ũru kana makĩranĩra taito ikaga kuma. Nĩ kambuni ya kwĩhokeka na ndĩrakwĩrire angĩkorwo nĩ ũrenda kũigithia na kambuni ũtakerira, angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra mũgũnda wĩ Kenya na wĩ diaspora, kambuni ya Tayari ndũkerira tene na tene. Magũkwenderia mũgũnda handũ hega, makwenderie na bei njega tondũ nĩ ngwĩraga ũndũ ũngĩ, director nĩ surveyor. Ũguo mĩgũnda yake agũra athiage agetinangĩria mena kamori magekĩra beacon. Ũguo-rĩ cost area hihi kambuni iria ingĩ cirĩhaga ma-surveyor na maũndũ macio mangĩ-rĩ o matirĩhaga. Nĩkĩo ũkoraga broti cia gũkũ ndĩrakwenderia raithi na mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩa nyendagia yake nĩ ĩrĩa agũrĩte tene. Rĩu nĩ hĩndĩ aramĩtinangia akĩmĩkaga atĩa akĩmĩendagia. Na rĩu ngũririkania ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ndĩnaguo haha Juja na ndĩrakwĩrire angĩkorwo hihi wĩna mũbango wa gwaka mwaka ũyũ kana mwaka ũyũ ũngĩ, rĩu handũ ti hangĩ nĩ Juja. Juja taũni nĩ njũĩ nĩ mũmĩũĩ wega. Juja nĩ njũĩ nĩ mũĩ kwĩna ma-campus, kwĩna JKUAT, kwĩna mabegi, kwĩna maũndũ maingĩ mũno me kũrĩa Juja. Na Juja no ndagĩka 10 kuma Thika kana ndagĩka ta 30 kuma Nairobi town. Ũguo nĩ town ya bata mũno. Kuma rũĩ tũkiuga nĩ kĩndũ ndagĩka 10. Juja ndĩna broti ciĩkuo ũgĩikũrũka na mwena wa Juja Farm. Na ũgĩikũrũka na mwena wa Juja Farm-rĩ, barabara ya gũthiĩ Juja Farm nĩ yekĩrirwo rami yothe. Broti ici harĩa cirĩ nĩ ndagĩka 5 ciathiĩ mũno kuma Juja town. Kuma Juja town ndagĩka cigana 5 ũkorwo kinyĩte harĩa broti icirĩ. Wakinya harĩa gũkinya nĩguo rĩu ũingĩre ĩndũ agĩtigana na rami ya gũthiĩ Juja Farm rĩu ũingĩre hau ũguo ũgũthiĩ kĩndũ kilomita 1 na nĩ barabara ithondeketwo wega tondũ kũu nakuo ndĩrakorire atĩ ithuĩ anga nĩ ithuĩ twacereirwo nĩ kũgũra mĩgũnda. Kuma kambuni mathire kuo tene magĩakĩra andũ gated community wega na magĩthondeka bara. Ũguo kũu barabara nĩ ithondeke wega mũno. Ũguo barabara ĩyo ya kilomita 1 nĩ barabara ithondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrangenirie nĩ security ĩrĩa ĩ kũndũ kũu tondũ mĩgũnda ĩrĩa yendetio kũu, broti iria ciothe ciendetio kũu ciĩ in a gated community. Ũguo nĩ kũndũ kũirigĩtwo ũgakora ũcio nĩ mũgũnda wa ĩka 20 wĩirigĩtwo wega, hagekĩrwo gate na hena soldier, harĩa hangĩ nĩ hairigĩtwo wega hagekĩrwo gate na hena soldier. Ũguo nĩ kũndũ kwega mũno. Rĩrĩa director arathire kũu nake araugire mũgũnda ũyũ wake no nginya awirige na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, ekĩre security wega, ekĩre gate njega, ĩkorwo ĩ gated community ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno, ĩkorwo ĩ area controlled, atĩ we waka kamũciĩ gaku harĩa nĩ ũrĩiguaga wĩ secure, nĩ ũrĩiguaga wĩ safe, ona ũgetĩaga ũgĩtwara andũ kũu by the way ũkĩmera njikaraga handũ fulani. Ũguo nĩ broti cigũkorwo atete cigũkorwo tondũ already ciho nĩ ngayanie nĩ ndinangie ona kĩrĩa kũrathiĩ na mbere rĩu mũgũnda ũcio nĩ kũirigwo arairigwo. Aranjĩra kũu thĩiniĩ nĩ agũthondeka bara wega, ekĩre kambũrũ, acoke ekĩre matawa kũu thĩiniĩ. Yani nĩ project ara invest nayo tondũ aranjĩrire arenda ĩno nĩyo project ĩrĩa Tayari ĩrĩtĩagĩra. Ũguo nĩ gũkũria ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ project ĩno. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na ndakwĩra nĩ ndagĩka 5 kuma Juja town. 50 by 100 kũndũ gwakĩtwo wega, mĩciĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Na broti ici cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 2,250,000 na no gwete 2,000,000 umake uge hi Simon kai wendia goro atia. Na niĩ he video ingĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmenya ndirendia goro no nyende woe ngari ũthiĩ na hau ũguo ũnjĩre ngũtũmĩre pin ũthiĩ ũrĩrĩrie broti hau cirauma atĩa. Hau broti cirendio 4,000,000 na 3,500,000 na 5,000,000. Ũguo ngwendeirie 2,250,000. Ndakwĩra ngwendeirie bei njega, bei ya gũtemanga, ona wagĩrĩirwo ũkorwo ũhurĩtie twĩrĩ ũkauga reke hurie tũtũ twĩrĩ tondũ rĩu kũndũ kũu kwairigwo by the way, kũndũ kũu kwairigwo network ĩngĩte ndi ũguo ndĩrauga
broti icio nĩ cigũkinya mirioni 5 ũkorwo wĩna mbia ũhurie twĩrĩ icio nĩ mirioni 10 iga hau kana makĩria rĩu ngakũria atĩrĩrĩ wĩhike na ihenya mũrata wakwa oho director aranjĩra atĩrĩrĩ broti ici Saimore nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũgũra broti ici na ndarĩ na mbeca cash mere maigĩrĩre ciringi mirioni 1 mũndũ aigĩrĩra mirioni 1 mbeca iria cigũtigara arĩhe na mĩeri 6 no wakĩrĩha na mĩeri 6 nĩ ũkũrĩha na ka interest kanini ciguka 2.8 ndiramwĩra niĩ ona ndirĩ ndaigua ũguo broti ta ici cia goro ũguo cikendio na installment no aranjĩra nĩ agwĩka ũguo nĩ ũndũ wa mafansi maya makwa ũguo ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca icio ciothe no ũkorwo no ũhote kũmĩka plan ya kũrĩha na mĩeri 6 ndũhingĩrĩirio ũkũigĩrĩra ciringi mirioni 1 ũcoke mbeca icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 thutha wa mĩeri 6 rĩ ũkorwo wegire na kĩndũ kĩa goro ũkorwo wakĩra ciana ciaku cikurĩre environment inĩ njega ũrĩtĩagĩra no na angĩkorwo wĩna kũndũ kũngĩ wakĩte by the way gũra handũ haha December kũ broti gakorwo ikiuma mirioni 5 na ũkanjũria tondũ ngakorwo ndĩ haha tondũ gakorwo kũirigĩtwo gwekĩrwo matawa kũu thĩinĩ gũkahandwo mĩtĩ aranjirire nginya nĩ agwaka swimming pool kũu andũ maboeka kana kwagĩa riũa magathiaga magatubĩra kũu nĩ wakora ka community ũrĩa ingĩra ũgakora nginya kwĩna mũkawa kũndũ kũu thĩinĩ harĩa andũ mathiaga kũhurũka tũmaũndũ ta tũu nĩ handũ ha gũkorwo he hathaka mũno so for more information ũngĩenda gũthiĩ kuona broti ici ũngĩenda gũka wabici nĩ ngũkũhe namba ya thimũ nĩ 0715999909 0715999909 na ũngĩkenda gũcera wabici ciĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building third floor room 302 no na niĩ nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724 3313 ũndũ ũngĩ ndariganĩrwo nĩ gũkwĩra njĩtĩkĩra tu nyambe ngathĩrĩria broti ici tondũ ciĩ handũ hega na nĩ ndĩrenda wĩgĩre nacio director aranjĩrire andũ arĩa makũgũra broti icio na makorwo atĩ hihi no mende gwaka mũndũ no ende gwaka mũciĩ wake kana no ende gwaka nyũmba yake na hihi ndarĩ hakuhĩ ndarĩ Kenya director aranjĩrire nĩ akũrũgamĩrĩra amenye ũrĩa kũmwethera mafundi amenye ũrĩa kũmwethera contractors kambuni ya tayari ĩtuĩke nĩyo ĩkũmanage project icio cigũthiĩ cigwakwo kũu we kĩndũ kũruta no mbeca ũkahũraga thimũ obici ũkauga nyũmba ĩkinyĩte ha ũgatũmĩrwo mbica na mamanage wega wakĩrwo mwako mwega nginya we ũgakorwo we proud na mwako ũcio waku so ndũkacererwo mũrata wakwa na ndũgetĩkĩre na hani ndũgetĩkĩre gũikara mũkomboro rĩngĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Hope Ahadi Nzova Hope Ahadi Nzova. Nzova. Yes. Okay. Na marĩtwa makwa magĩtambũrĩcio ni Khadija Wamboi Liwali. Khadija. Yes. Macio marĩtwa ndaheirwo because of marriage. I was married by Muslim. Na Muslims rĩ matirutaga ndwari. Gũtirĩ rũracio. Rũracio rwa ũrĩa ũrahika nĩwe wĩtagia rũracio rĩrĩa kwenda. Ũrĩa ũrahika nĩ mũirĩtu nĩ wĩtagia rũracio rĩrĩa kwenda aciari maheagwo Thanksgiving okay no rĩu rĩ tondũ arangũra ndĩ mũgĩkũ no nginya ndũmĩrĩre tradition ya Gĩkũyũ ngũrwo na runo rwa my mother nĩguo ta mũirĩtu aitio na runo rwa nyina very true ikara mĩeri 3 ndarĩkia mĩeri 3 then he came back na rĩu nĩ maũndũ marĩkũ wabundithio mĩeri 3 mĩeri 3 wabundithio rogĩka na mũthuri ongorwo nĩ maũndũ ma bedroom ũgathomithio atia ũgathomithio ũrĩa ũngĩikara na mũthuri waku thĩinĩ wa gĩko gĩa kĩhiko ũkĩragwo njĩra ĩyo ndĩrĩ kĩrathi koguo magũgũthomithia ũhoro wa gũkomania na mũthuri waku haya and they make you practice ũguo rĩu mũthuri ingĩra kũrĩa ndangiuma na nĩ mambĩte gũkũrora are you a virgin or not shangazi yake aunti yake rĩ shangazi rĩ nĩ mũndũ ũrĩa anyina ũmwe na baba wanyu rĩu oke akwarire gĩtanda kĩanyu rĩu kĩrĩa mũgũthiĩ akwarĩre acoke oye ha white kitambaya kĩerũ biũ kĩa white are kitambaya kĩu hau acoke akũbange ũrĩa ũgũikara kai yego no gũbangwo nĩ ũkũbangwo ngĩmwĩra niĩ ndibangagwo tondũ harĩ kĩndũ marenda nake mwanake rĩ ori tondũ nĩ moe maũndũ macio nake mwanake agakĩrwo rĩu rĩ wona wathiĩ harĩa ndũkamũhutie ona thiĩ ũingĩrĩte nĩgetha ũthiĩ ũtinie hymen ĩyo kĩrĩa marenda nĩ thakame ĩyo from the virginity yatinĩka rĩ kũrĩ thakame yumaga very shiny blood thaka mũno rĩu yoima rĩ gwa gĩtamba-inĩ kĩu kĩa white that means you are a virgin and it is very ni njega mũno harĩo ni ushindi mkubwa sana koguo rĩrĩa arĩthiĩ oke aingĩre rĩ ni ũrĩkaya
nake nä eragwo wona waingä ra ndå karelease å ingä re umä ndå karelease nä å gå thå kia thakame ä yo so anti akoragwo aikarä te må rango-inä the moment you scream she comes akeheria mwanake akeunga kando rä u akwamba gwä kä ra nguo nä å korwo hiä na kikoi kä ake yohete kikoi nä nyamå iria meyohaga arå me na rä u rä kamatha gå itigä ra tata wao tikä rä nä gä å gä kå yå-inä rä u nä twä theramu nä tå gä kå yå-inä rä u atä tate hau ndingä mwä ra ndikwendani amba wehere rä u agä kwä ra å ikare kando na rä u nao moke makweherie meherie gä tambaya kä u makweherie rä u we rä u makweherie nä getha moe gä tambaya kä u manenganä re kwa manti macio mangä na rä u manti mambä rä rie kå ina na nä ndaingä rä te å itheramu na ngoro yakwa yothe ona ndamenya maå ndå maingä må no gå kä ra ona må thuri wakwa no rä rä kå rä kä hinda gä akinyire ngaiguaga mahoya makwa matirakinya no nginya ndäkie through Jesus Christ our Lord ona ndä må kä kainä ndurä tie maru å guo rä tondå warä kia kå hoya ihoya rä a må ico rä unacahandia hivi gushahadia nä gwä kate shahadia nä kuga atä rä rä gå tirä ngai å ngä tiga ngai å ngai å må nene nake prophet Muhammad is the only prophet so må thiri wakwa nä andå ari igoti-inä for 2 years igoti rä a kathi hapa ha Milimani Courts na rä u rä twana gwitå gwatu-inä nä very funny tondå na maimathani anegenaga because tåraima nyåmba ĩmwe tåraima gä tanda kä mwe tå kerana atä rä rä å må thä nä guo tå rathiä gå cira aya akandirikania ona maratathi no nä å kaga serve documents na tå gathiä na tå gacira na tå gacoka må ciä å kahotana tondå cira å yå rä ona ndå na ground tå må thuri ageria gwetha ground akaga no ground ciethwo nä å ratå cirithia kathä no cirithagia marriage cia githeramu akona hatirä njä ra no amå rora å guo no rä aracira na maå ndå marä arä namo rä kathä å cio nä må ndå very spiritual one day nä anjä rire atä rä rä Khadija må thuri å waku rä arenda gå tiga taraka ithatå ndetä kä rä tio tondå nä må ciarä te nake ciana må ndå ciarä te na må ndå ramå tiga taraka ithatå tondå no acoke nä ndå wa ciana må ndå henaga taraka cigana taraka ya kerä nä taraka renjea no må tigane na må cokano no we arenda ithatå no ingä kå ria atä rä rä gwä tä kä ra icio ithatå citiä kä rä tio no nä ngå gwä tä kä ra tondå thä na å rä a ndä rona mbere nä må ingä må no ndå ngä face those problems tondå nä nditå må no må thuri wakwa ena spiritual problems nditå å tangä atana nacio å karigwo rä u nä ndå ngamå ria nä ndå akanjä ra we kå rä a umä te rä maå ndå ma ndå ngä mamenya na ndigå kwä ra mamenya tondå no å gä e guoya so å guo arä ga gå tiga taraka ithatå rä nä wega na ciana ciaku werå mä rä ra mahoya maku in fact twaingagä ra wabici kathä ageta mwanake wake å cio wa reception akamwä ra nä rä te chumvi akarehwo cumbi akaigagu agacåna that means there is a very strong spirit ena må thuri å yå na kinya å yå nä aramemenya acåna cumbä cumbi nä å protectaga maå ndå macio no auga those demons kå ringana nao ngä kä ria må thuri wakwa caimo ndeto iria må thuri å cio aheire nä ndaiguire tarä ta itarä niä gä coka ngä igua tarä maheni kana nä å horo wa ma no ndeto ici nä nditå må no kinya ngä mwä ra atä rä rä ndeto icio nä cianditå hä ra må no oya karamu na karatathi å nyandä kä re maå ndå macio mothe nä getha menye nä ma na nä kweri agä thiä kä wa full scope anyandä kä re full scope cigana ithatå but the worst part nä atä rä rä akä njå ria nä å raririkana twä maga disorder rä rä a ndarwarire oro rä mwe na ngä tiga wä ra one day I was going to Nairobi my grandmother akua ndahå rirwo thimå nderwo my grandmother nä akua taira rä the following day ndathiaga Nairobi ngä nä ngenda gwä teithia ngä rå gamia ngari kando ngä thiä ngä teithia ngä coka rä ndakå ria må ndå ä kä rä te full black arå gamä te hakuä na ngari yakwa nä ndecire ngä må geithia kä nja ndikamå geithie ngä må ria kana nä rifti arenda kiuga ca akä mwä ra atä rä rä ihinda rä aku nä ikinyu twaheirwo wetane må no kuma ä må nini no nä wigino waga na nä å maå ndå marä a wä tä irwo na nä å we wä å this time twakwä ra atä rä rä å tige wä ra na å thiä å tigane na må tumia waku nä tå renda gå kå hå thä ra we want to train you ä yo nä yo depression må thuri yakwa wa må gå thire rä a mbere tondå ndeto icio aheo ndangä ra må ndå na akä rwo na warega å gå tå ra na thä na kinya rä o wakua no ririkane mwana waku wa mbere nä twahetwo from the beginning nä twerä two mwana å cio nä tå kaheo nä sadaka
Ni atukanirwo muthuri ni atukanirwo riu kuona ta eno ta divorce ya mbere ri tureka tondu ni acemania na mundu uria akijira from there my life changed completely na nima ni muthuri ucio jizi kinya kariga ukane ndimui akijira spiritually ri ngimuria niki giatuma oige ni waheanirwo then he narrated the story yake agiciarwo na agikura na maundu mothe na kigongona kiria akoragwo igite na akijuria ni ukurikana tuthiete maungunja kuria mai father imete no wonire athuri mathiururuka ukijuria niki ngikwira kuri kindo marenda inherit no we wecirie ni mugunda ngikwira maundu macio ndungihotana namo nderagwo cucu witwa kwa ni nganyita mukombo ucio na ngirega hindi yo thina ucio ndambirie magadi soda my grandmother akwite taira nyamu icio niguo ciaripoki 1976 na maundu maya ni moru muno tondu ndihota kwiruta na maundu maria ndirerwo njikeri ni ndiraremwo ni gwika tondu ni marito muno akija no kuririkana hindi da disappear kuri da disappear agethwo kinya Tanzania agethwo Mombasa akakinya Nairobi akijira that time ari athite India ngimuria atiri kakorwo na passport akija ni ndiathire na passport wathire atia akijira sasa unajua hiyo kitu ni mzito uwezi amini lakini nilienda spiritually yes kaikara na jini mundu akija ni athire na thia go traino tondu maundu mane mamuhatikire muno kinya ni marenda kumuraga what yes ni marenda kumuraga koguo agithie India akijira India ri uthia go traino horo wa maundu maya andu aria thomu muno ri to ni aregire kunyita mukombo ucio ri atuika tradition ni kuri maundu matatu ni kuri white witchcraft ni kuri black witchcraft na red witchcraft na white witchcraft uginya eno ya white ri you become a sorcerer from a sorcerer you are a devil worshipper okay so andu acio mathomete muno na andu acio menye uiguaga ni maingire Illuminati makeingira Freemason andu acio uiguaga matiaingiririo guo kwenda ni kihumo kiao mari dedicated gutuika ago makirega gutuika ago makihaicio madaraka tondu kera kia shetani niri ngathi koguo we ndangitwarwo kuria kwa maundu mamana ukuthi harake yake iguru muno no athome andu moko na inyu muikarite uguo ni ramenya uria wothe murecire na uria murabanga okay no rutithwe asa tinywe ni andu aria mekiria riu tagwito riu muciiri ni amenyaga around everybody ni kiarenda kana kuri ari thie ni amenyaga nginya yake na nagekatia na ni aria mathomaga kinya nyota cia andu kai nyambe gucokia na thutha mbere ya muhikanie na muslim as a muslim keikania ri ni wiragwo uneane wa bathi details ciaku cia bathi waciarirwo ri na waciarirwo mweri uriku mathia makanyita bathi ciaku kiria nyamu ciaku cia guciarwo na cia muthuri waku magacinyitithania makarora kana muiguithanie kana riri mutumia ena nyota ya gwaka mucii kana do you know favor ikoragwo thini wa mutumia rume matire favor mutumia ni otongagia muthuri wake muthuri ndari favor mutumia waku akia ukorwo ari na favor angia kumuika nake wega no uthine yes so sikanyitithania nigetha maoneka no muiguithanie ciaiguithanie guo mwetekagirio kuhikania niguo so maundu macio mothe ni amamenyaga riu atigaritio gukunurwo ambiririe wira uriku na riu gukunurwo ri ni harake ya India okay athia thomithio maundu macio mothe na niuga ni mathomithagirio maundu marito kuri kundu mathia makaingirio kundu kuru muno makafrustrate muno and when he went there he met the Queen of Coast ni kuri Queen of Coast na ni kuri Queen of Heaven ni uguo no maundu maria njiguaga ni marikuo ni acemanirie nake na akirwo uyu ni kumuhikia uriu the Queen of Coast na mutumia waku kai kuringana haraka yaku na makiuga vows muthuri ucio ni mukaiguithania nake ringi arikaraga kiragwo athie we unasikia imambo maya ni maundu marito lakini we are covered by the blood of Jesus. Amen. It is a testimony to glorify God. Na riu athie ku ne karire 21 days utoi kuri ari andu othe gutie mundu wi kuri ari niguo riu ni ethetwo muno no ni rirethagwo ri ngiuga atire kuri muthigiti atagaga guthiririe guku na tugithie muthigiti no tugikara hau nja thaigire ciake thai okaka thai mwana thaigire
swara ya saa 1 na ya saa 2 thaa imwe yakinya tukiona ngari ingira ngema mutikamwarerie reke ingire akahoe ona yakirite keingire arikie mahoya make akiingira icoka kiuma kimuria atiriri andu magwethete to tukinya twari na kazi ni yake kuma Tanzania magwethete matirakuona kuri ori makadicoda nduri kuo Nairobi nduri kuo na kinya Tanzania nduri kuo na Mombasa nduri kuo akiuga lakini nimerudi is a man of few words nimerudi ulikuwa wapi nilikuwa tu mwana shule lakini niko sawa na nima na gicoka but kigogona kiu uri athire gwikare ndarumirire kigogona kiu no ni arehagirwo mabuku maingi muno ona mbeca ciake nyingi ciathiaga kou ni arehagirwo mabuku maingi muno na mabuku maingi muno no ndiaroraga uria mahana but they are very demonic books tondu headquarter of worshiping India ni mamufuatagia muno so ndwagio no tariu ni tugikara nake na ndi muhonoku ri na ndetha maundu macio spirit I am a threat to his life na ndarenda kundiga koguo riria mamutindika mamwiraga athia kahikanie nigetha ndigane nake completely no ri ni kwaremire to nake ni aremirwo ni kurumira maundu macio mao akirwo tondu ni uraga kurumira maundu maya umenye mwana uria twerirwo no tukamuoya mwana akwa ni maundu maingi to ni ithe na akamumenya ni mamenyanaga wenyewe because our dreams I'm getting garota tiriri ndi handu iria-ini ria Mombasa ha hena ruthingo mweno ni iria ni twe ni mweno na mwana wakwa no muthuri wakwa mweno uyu ngamuria tiriri nikitumire wikare mweno ucio kuigatire ukai mweno uyu inda tukakairia kwa na mwana wakwa ni ngaremwo ndaisha ngaharuruka no ni ndonire moko moka ta mashaitani makioya mwana wakwa makimurugia magithie mwena wa ithe rugira mwana wakwa atendero chikiroto kege kiuru muno akija uliona babangu ni beast na mimi niko half beast na maogo niko ndarotete agikwira uguo akijira kigera kara muno ni undu wa kujirora kiroto kiu tondu we ni amenya uria mundu mwana wakwa ari half mwena umwe kwa Ngai na mwena uria munera guciririo muno so ni twagikaririe uguo na riria twaririe nake ahendeto icio ri my daughter akijira atiriri ndakwene confess na ni confess riu we muhoera ndukamutware kwa mutungatirio no riko tondu wa mutwara ndakaria ringi teto ici akuhe akinya kwaria hu ndakaria ringi ngimuhoera ni Simon ndimenyaga uria ndahoire muthiri wakwa kwina ku disconnect kwina ku renounce kwina ku renounce ndiramwira acoke and I don't know I've never done it ngai akecigo ciothe ngimuhoera mwana kwa kijira tiriri muria tiriri ndina miaka iriri twathire kunake ngimuria ningi ku akijira muuriza atakwambia ucoke muria tiriri ni kiama kire twaingirie twe nake kiama mureigiru kiama kiwa tuko kwenye chama lakini mimi najaribu sana kutoka hata anajaribu sana kutoka lakini hawezi ningegerithorwo makeria githie ngimuria akijuria tiriri mwana ucio ri akwira ena state iri kwa mind ngimwira liko sawa tondu mwana ucio niguo ndina miaka iri no mwana ni akorwa njira tiriri areka gukwira ari umenye ndi ndina miaka iri riria kuri hindi mwendo ta disappear mena baba wao no ngeciria tiriri amutwara gwa showe na ni ona ndirumirire riria miaka ni kubraido kaniki mwana ucio ni amwe athie nake na ni mathiria ini ni maingira na kurungu oko Mombasa ni maingira na kurungu kinjira kurungu kwe maundu maingi muno na kurungu muonaga na I saw those people and I was dedicated to those altars onake they were rituals imekaga we stayed there for 21 days then itokiumira ngitwara Tanzania kwa my grandmother ucio ni mwana wa miaka iri rika na maundu macio mothe but because it's very spiritual no nginya Ngai amwige that amuririkania maundu macio mothe so akejiria tiriri ngimuria mwathireko akejera najua kwa sababu ya hii bondage ambayo nimezaliwa nayo na walikuwa wamesema watamtoa huyu mtoto so kuna wakati walinisukuma sana wakasema wataniua pamoja na huyo mtoto lakini tukienda hawatamuua so tulienda naye baharini tukaingia huko chini akaenda kadedeketiwa na mimi pia tukafanywa richo alafu tukatoka nikampeleka kwa nyanyake nikichama gani mliingia ni ndigwita Illuminati ndameigura muthenya ucio ndeithia mwana wakwa atiriri nyandikira uria andikagwo ndaigure kiundu very demonic ngithigiria muthiri wakwa na chama nikiriko maingirire nifatia kujiro kiama kiu na leo kiama kiu no imire riu anajaribu kutoka lakini hao watu wananishinda
Ndio maana siwezi pata kazi na siwezi kuwa na mambo mazuri mimi nitaondoka duniani bila kuprosper hata kidogo. Hata kuishi itakuwa ni Mungu. So ngimerto ni urahonokire ritu wetha deliverance. No saimo kure gwothe ndamutwarire ndetikie kuheana rweno ringi. Na mwana akwa neje tukamuthirukie ndamwira kia nilikwambia usimzungushe wewe ndio utaonekana mbaya. Twathia kundu kinya ni ndikanaga ni ndahanita nguruma mundu ungi taga apostle. Tondu ambiririe gutuhe marriage counseling. Ngimwira here we are not fighting the marriage counseling. We are fighting spiritual things. Mwira kuhe rugano. Mundu ucio ndajitikirie. Niko muthuri acoka kunjira atiriri. In fact atungatiri aria ingi wiciria ni atungatiri wako huko. Wako huko koguo mimi sitaki kuombewa na mtu. Okay. No kuri uria wacokia kimuhoera. Ni ndamugeithia muri egara takwa. Ithu turiega muno haha twina director. Na tumuthi turi akenu muno. Yes. Ni kwanza tani ndi mukenu director. Tondu ni ndona handu ha guikara. Uragia niri. Juragia niri. Ni ndona handu ingiaka. Na handu ingiseto. Yes. Karibu sana murata wakwa. Twi haha Courtesy of Tayari Lands and Housing. Na kambuni ino director ni ndimigathagiriria muno. Na kile gituma ndimigathiririe ni riri. Kuma riria twambirie kuruta wira na ithuĩ. That is 3 years. Niguo. Ati kuga ati hindi yo niguo kambuni yo yambe. Ndiri ndaigua. Complete oro yothe. Niguo. Okorwo ni uhoro wigie title. Ni mwikaga ni muheaga andu title ihinda-ini rĩrĩ. Ndiri ndahurirwo ni ma followers maya makwa. Makanjira mwanga title ciaku title yakwa. Angakea giakwa kirekire atia. Na undu ucio niguo tumaga ngoro ndina confidence iguru muno niguo ya kurugama na kambuni ino na ngauga ni ya kwihokeka na ndimeraga atiriri angikorwo wi hau na ni urenda kugura broti urenda kugura broti either wi guku Kenya wi kunene hihi ndungihota guka matura-ini kuria broti icio irendio wi diaspora ndukaigue wina thina kambuni tiengi nino ya Tayari Lands and Housing na andu aria twendeirie broti andu a diaspora aria nginya matari moga kuona migunda iyo maguraga na title ikamakinyira ni ingi muno makiria na ni makenaga muno kwanza matumirwo title icio uguo kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka na kambuni ikaga kindu due diligence ikigura migunda yao na ngakenio muno ni undu wa undu ucio so mwe karibu muno no muthe twina project njega muno project mwaki muno agikorwo we wi hau na ni uturaga wiririirie kugia na handu ha gwaka ikugia na handu ha gwaka handu ngiaka kanyumba kega tucietaga gated community handu controlled handu uriikaraga ukaigua ati nginya we ni wikarite ka environment ni kega ihinda tiringi ni riri na nikio tuoka haha twina director umuthi kamori ndamuona ku akihanga kuria migunda-ini ni rugiri marekera ka niki ni guthondeka okay niguo twina project haha njega muno na niguo director wambe ugeithanie nigetha riu tucoke tumaga tumere uhoro wigie mugunda uyu twina guo muthenya wa umuthi niguo ni riu Saimori niguo ngehoka Ngai ni agiguikaritio wega wega muno ona eroreria yaitu niguo riu no kukimageithia niguo na ngeithi cia wendo wa Mwathani niguo ni tondu gwiragwo gukiana gutuka Saimo ni hinya wanga wa Ngai niguo koguo tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe mahinda mau na gukorwo atuigite muoyo na ugima wa mwiri amen riu Saimo tukoretwo na andu aya na ni tukenereire muno tondu matutwarithitie wega o ta uria ngwiraga ni tuthiete tukihangaga o muthenya ku make sure ati kindu kiria turamarehera ni kindu kiega ni kindu gikumateithia na ni kindu gikumaguna na makiria tugakata across niguo mundu wothe ukwenda kindu fulani ati ni egukiona thiini wa Tayari Saimo very true koguo ni ngenete ni muthenya wa muthi na ngakenera Ngai muno asante sana thank you muno director muthenya wa umuthi ri ni ndakena muno by the way ni nduraga ndiririe kugia broti guku Juja twi mwena wa Juja na ona ndanahurirwo thimu nyingi muno gwiciria kundu kuria njuragio broti muno ni Juja otahurirwo thimu Saimo mwina broti Juja hetu ngi wari na tuona ha Juja farm nona ona ndiumire nitwanirire ha ngoriro kinja turathirire niguo riu ni riria ndona twina project guku Juja ri ni ndakena muno makiria niguo na nikio iguo na ni ngiuga ati riu ni nyonete handu ha gwaka
na Jose ndrona agiciria haru arigwatire niona so ndakena muno wandehe guku na nä njå na mwä roreri nä agå kena må no na nä ngwenda rä u tå tarä rie å horo wä giä må gå nda å yå kana project ä no tondå rä u rä ngä mwä roreri nä akäiguire na nä ndä mä hakire maguta må no nä guo menye nä kä tå raria å horo wakä nä guo rä u Caimo rä o toguo waiga nä guo gå kå twä mwena wa Juja nä guo na rä u ti å rä a ngwä raga atä twä thä inä wa Nairobi Metropolis rä u twä Nairobi ä no ndä ndä rona akwä ra Caimo andå nä makoretwo makiuga må tuä rå hiå tå tirenda rä u wambe nä tå renda ona kå u no still tå renda handå tå gwaka tha ici na må no nä makoretwo magä tia Juja må no Juja na rå irå rä u tå rakiuga atä rä rä Caimo no nginya tå gå ka nä getha twethere andå aya handå mekåhota gwaka handå mekåhota gå ikara handå accessible tondå ona arä a maroragia Caimo marenda gå ikaro no ona broti icio rä itinangä tio nä cia gå ikara nä residential koguo rä u haha naho noho ngå gä kwä ra må ndå å ragä ciria nä egwaka go down haha ti ha go down ä no nä gated community nä gated community rä u ngwä re Caimo nyambe ngå ä re harä a tå rä umä te o kå rä a umä te kinya harä a Juja ndaraca-inä wä Juja ndaraca-inä rä ä kä overpass haha JKUAT kä ingä rä ro kä a JKUAT woe na bara ĩrĩa ĩrekĩrirwo rami ĩno ya Juja farm ya kũingĩra Juja farm nĩguo na ndona ĩrami yothe rami ĩyo ĩthiĩte nginya Juja farm nĩguo haha ũkũingĩra ũkũingĩra kilomita icio ithano peke yake mũndũ ũĩ Juja farm ũgĩthiĩ Juja farm kwĩ center ithatũ ciũĩkaine mũno kana inya gwĩ center ya mbere ĩtagwo Masto tutinakinya Masto tondũ ĩna hau mbere he Juja farm ĩkĩrĩ mbere kilomita 12 kuma bara he kwa Mũrage kwa Mũrage nĩ kĩndũ ta kilomita 15-16 kuma hau ngũkwĩra ndaraca-inĩ ya Juja na he athi nĩ kilomita 20 kuma hau ithuĩ twĩ kilomita ici just 5 kilometers hau nĩ ndagĩka ona ti ndagĩka itikinya 5 woya hau warũga reri thĩinĩ wa ndagĩka 3 wĩ kĩingĩrĩro andũ arĩa moĩ bara ĩno he kadem gakoragwo ta na cukuru wĩ hau ĩtagwo Brookhouse or something o hau mbere wa cukuru ĩyo nĩho kĩingĩrĩro waingĩrĩra hau ũkũingĩra only 1.5 kilometers kinya mũgũnda-inĩ ũyũ rĩu tũrĩ bara ya kũingĩra Caimo nĩ bara ĩna moramu thondeke wega na ngwĩre Caimo ithuĩ ti ithua mbere tondũ twagĩũka nawe wakĩona kwĩ ma estate gũkũ reke ngwĩre mwĩroreri reke ngwĩre project iria iragwa gũkũ nyũmba iria iragwa gũkũ haha ti gũkorwo handũ haitherũ na choice ya mũgũnda ũyũ Caimo yakĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa kũndũ gũkũ kũrathi gũkũrĩte ona to ũguo Caimo nĩwona haha o haha mbere itũ nyũmba flat roof cia kwendio tiguo ndĩrauga ici ciĩ harĩa na icio Caimo flat roof nĩ thiũ ciothe hatirĩ nĩ mendetie ciothe ona kũrĩa rĩ kũrĩa tuona project icio ciĩ hau rĩ twagĩthi twaria mĩgũnda twerwo nĩ mĩthiru Caimo ũngiuma njĩra mũgũnda ũyũ wĩ njĩra ĩngĩ no rĩu njĩra ĩyo ndakwĩra nĩyo the best nĩ ũndũ wa rami Caimo ũngiũka Juja wogoke to thiĩte na Thĩka he handũ hetagwo sewage nĩ ndahona na sewage nĩho he nyũmba cia kanjũ I mean office cia kanjũ cia Kiambu Juja sub county nĩguo opposite he bara ingĩrĩte hau ĩthiaga handũ hetagwo Juja South Estate Juja South Estate nĩ weno nĩguo raini ĩyo yothe Caimo nĩ estate nĩ manyũmba ma gũikara makĩtwo nĩguo
ungiuma hau he bara yumite riu haria Okay. ni kuria tatuitwo ona kono warara ni wona rori iria no wona rori iria Ni ndamiona. rori iria igereire bara iyo Okay. igoke kaimira mugunda uyu witu na thutha. Okay. Koguo that is still an access. Thina wa access ino ni atiriri ati ndikiri na rami. Okay. Hatiri na rami na ino ina rami ni njega ni raithi kuingira. Niguo. Basically Saimo kuku nikuo turi. Riu ungirora iria ni Juja town. Ino ni riu bara by the kuma nginya bara ino Thika super highway etiwe area. Yeni. Thika highway ni area. Ungirora hau sewage ri. Ithiru wakiona nyumba iria irakirwo nene ya ngorofa ni area. Ndamiona ni area. Yeni. Ungiikoroka haha ri Ndarugo motel wakiri haha. Okay. Na haha Saimo he bara igiri citari cia rutwo. Riria bara icio ciri rutwo igiri. Niguo. Guku Saimo riu gukahinguka. Niguo. Riu ngakwira atiriri Saimo. Kundu guku ni kundu kwega. Ni urona ta riu ino ni nyumba. Uria ni nyumba mbia. Uyu ni mundu wakite. Haha mbere no wakiona ino ni cukuru. Riu na guku mundu ona gutariria ati Juja. Ino ni thukuru nene muno. Ino. Niguo. Riu kundu guku Saimo ri. Mai ri. Tukumo riu thaa ici gutire tutikinyete to mai mekinyete ha. Haria mbere. Riu no kugucia. No ugiuka. Hindi no hengi ugiuka Saimo. Niguo. Ugukora mai ha. Haha. Niguo. Ukanjuria ta njira ta nyonia haria wanjirire ngwithambira moko. Niguo. Ni handu hariku? Haha. Thitima ni weno Saimo. Niguo. Na kwa neighbor witu. Niguo. Koguo no ku extend yuke ha. Yuke nginya guku gwitu. Saimo kundu guku no wona riu uguo kuhana. Niguo. Ndakwira turenda guthondeka kindu gitagwo gated community. Na gated community ti eno andu mai ti o twikite ati barbed wire eno. Asa ni rugirio ihiga. Ni twake ruthingo rwa ihiga na gate. Niguo. Guku bara tumathondekere bara njega na twikire matawa. Ginya matawa street light. Okay. Na bara njega. Ati ginya wakite kamuci gaku haria Saimo. Tondu mugunda uyu kuma haha guthie ginya muico ri ni mita 500. Koguo ungithiururuka uguo uke uguo ni kilomita. Koguo tawe riu wenda kunina tumaguta ugokira kiroko gathiururuka rapu ici hago tubara twega tundu barigera uriko hurite kilomita icio 3 icio ni karori cigana wa guithia ni nyingi na tungikifanikirwo Ngai in the future ri tugie ginya tondu ta riu haria muico-ini ri niguo muico wa mugunda ri tutigite space, open space. Okay. Twana twa estate ti mokage guthakira bara tuguage ciana heho Saimo ni haria niguo na tugatigaga space kangi kau na space kau tungienda gwaka kindu twitaga club house. Okay. Ya andu aria me thiini wa estate iriku guko ni kuria nginya gukona swimming pool. Saimo na ndirakwira ti ngano ti ngano ndirakuhe director riu ni kia giakwa kiha ni ubange riu te riu ri ni guoya giakwa gutanathie mundu tondu ndakwira Saimo riu niguo haria twaiga kiharo kiu ni tugugithondeka wega ciana cigathiaga guthakira ndakwira hau ni tugathondeka club house niguo nona niwe woka na idea tutireciritio horo wa swimming pool actually niwe ngikoi njega muno twana twire twitu twi guku thiini wa estate tuthondekere ha o hau niguo bara ici ndakwira no wona nyeki ugue hana guku tugukorwo tweheretie tugathondeka bara cigakorwo ci njega bara accessible na drainage niguo ati ona mbura erairite ona yure maita meri moguo kundu guku gutingiingira gutikaingira mai niguo bara eno no urona ni thondeke ti njuru tigo twiria twiri tutatu turathukitio ni mbura niguo no na tuu tutireterera ati MC anga woke atwikire ati ithuo ni ithuo tugithondekera handu hariku atiki handu hau niguo na ngakwira o Saimo
to ndirenda twambĩrĩria na video ĩno Nĩguo. na take my word na video ĩrĩkũ ĩno nĩ marona ũrĩa kũhana ĩyo ĩngĩ tũgĩũka wiki ingĩ igĩrĩ Simon tũgũcoka haha nĩguo ũkanjũria atĩrĩrĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ rũthingo nĩ rũrambia rwĩha nĩguo no gũkorwo rwambĩtie ũkanjũria kĩũria rũthingo rĩ nĩ rũrambia rwĩha matawa ũguo nĩ matawa marĩa mekĩragwo yani rĩu kũndũ gũkũ ũkoraga ũtukũ nĩ ũtheri nĩ kũndũ gũtheru biũ rĩu rĩ nĩ ndona mbica ĩyo rĩu nĩ yoka he kũndũ ndĩraingĩrire na no ngwete tondũ nĩ project ũkĩoĩ harĩa Tatusi no nago ũrĩa wĩingĩraga kũndũ kũu ũkona ũrĩa kũhana we rĩu nĩ mwako ta ũcio kĩu nĩkĩo tũrathondeka haha tondũ andũ aya Simon handũ haha rĩ tweka mathabu rĩ tũrona no hahostagi andũ 800 etango yes broti iria twĩnacio haha rĩ ũngĩhe average ya family andũ 8 rĩ ona rĩu tũkiuga wongerera mũirĩtu wa wĩra 5 ĩ twina almost 900 people staying in this estate gukona estate wakirugame wa estate koguo Simon kũndũ gũkũ rĩ ũrĩa tu envisionete na nĩ kĩroto na ndakwĩra ti ũhoro wa ng'ano atĩ tũraiga na nĩkĩo ndenda Simon mũno tũke tuoe thaa ici kũhana ũũ nĩgetha tũcoke ningĩ thutha wa wiki ici igĩrĩ umere update andũ aitũ atĩrĩrĩ umoria atĩrĩrĩ umere atĩrĩrĩ kwahanaga ũũ nĩguo nĩguo nĩgetha tũthiĩ Simon tũtwaranĩte ha ũguo kũndũ gũkũ rĩ in short this is a controlled project gũkũ mũndũ ndangĩũka atĩ gwaka apartment aca gũkũ gũtirĩ mũndũ wa apartment nĩguo no na raini ĩno yothe actually raini ĩno neno nĩ kwĩna proposal ya atĩ ĩkĩrwo nginya maratathi-inĩ ma kanjũ gũtirĩ mũndũ wa gũka gwaka mafra estate in future gagakorwo ta tu estate tũrĩa tuonaga twa itonga na ngwĩre estate ĩno actually kuma kũu bara mwena ũyũ mũtheri nginya gũikũrũka nginya kũu nyũmba iria ũrona kũrĩa kĩanda kwĩna makĩria ya ĩka 400 tondũ ndona kuma Ramire mĩgũnda ĩyo yothe rĩ itagwĩtinda ngĩgweta kambuni rĩ yothe nĩ mĩirige na nĩ gated community gũka ũguo nginya ũyũ ĩgaĩtwo broko cia 20 acres nĩguo mwena ũyũ taguo 20 acres rĩu 20 acres icio nĩcio tũkĩte tũgeka subdivision mũndũ angĩaga gwaka gũkũ agaka kũ rĩu nĩguo ndĩrenda ũnjĩre Simon gũkũ ona ndĩka kwega ĩkorwo ĩruta ya njuje ĩno no na rĩu rĩ nĩwambĩtie kwĩyonera na maitho ndakwĩra haha haitũ ndakwĩra maĩ matikinyĩte nĩguo makinyĩte harĩa nĩguo no mbere ya tũrĩkĩtie haha Simon maĩ mau megũkorwo megũkorwo haha thitima ndĩkĩrĩ na thĩna nĩ wega ĩno anytime no gũkĩka atĩa na ndakwĩra rũthingo ndakwĩra na rũthingo rũu ndakwĩra ngũgwĩkĩrĩra state of the art gate nĩguo na nĩũkanjũria tondũ nĩ twa document ha nĩguo ngakwĩra barabara tũgũthondekera barabara njega nĩguo na ndakwĩra ũtũhe wiki ici igĩrĩ tu wiki igĩrĩ mũndũ kwambia gwĩkomiti ambĩrĩrie tene nĩ tene tondũ na ithuĩ ũrĩa tũragĩthiĩ Simon no tũgũgĩthiĩ tũgĩkaga atĩa mbei ĩkwaga kuongerereka ũyĩ niĩ ũmenye ũmũthĩ director ndĩratiga ndambuka gĩakwa ndakwĩra ũguo harĩa mũkwambĩrĩria kũiriga ũguo ngai ndeithie naniĩ rĩu nyambĩrĩrie nĩguo Simon na tũkera kwanza ta rĩu Simon ngwĩre ta andũ a diaspora rĩu andũ a diaspora mokaga na gũkũ magathiĩ magakombora manyũmba ma goro nĩguo na ingĩ mũndũ okĩte gũkũ ta mweri ũmwe ũgakoraga ona nĩ aratiga ona rĩmwe 200,000 ngiri na gũikaro tu na mũndũ ũcio okĩte agaka handũ haha agaka kanyũmba gake nĩgwĩka atĩa na Simon ndĩrakwĩra rĩu in future o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩthondekaga project ĩno ona mũndũ ũcio wa diaspora wegũrĩra kĩa gũkũ nĩ tũkũmũfacilitatĩra ũrĩa ekũhota kwĩyakĩra nyũmba njega nyũmba quality ya andũ mena ũigĩrĩrĩki tũkũmũmĩkĩra sure okorwo nĩ approve ya kanjũ arenda tũkũmũteithĩrĩria kuona approve ĩrĩkũ we ũkĩrĩ surveyor maũndũ macio mothe nĩndĩramenya kũmatwara wega mothe ake nyũmba yake nĩ tũkũmũrorera nyũmba yake ĩgĩakwo yake nginya ĩrĩke
Wow. Noka na to make sure tondu ithuĩ tukwiraga ours ona turi o biacara-inĩ we want to give service na ngwiraga project ĩno Saimo twambirie tinambia nĩ ũndũ wa rũciũ atĩ ona ciana citũ no ikaruta wĩra ũrĩkũ na itikoragia ngatho gwĩkĩte atigire ngatigĩte angekĩte aca tũkwenda maũndũ mothe makorwo me mega na me matheru Saimo nĩguo nikio twakurehe kundu guku. Okay. Ni ni ndakena muno director. Muno tondu ni njuragio muno uhoro wa njunja. Na andu aya diaspora. Taru he mwiritu itakugweta haha uguo ritwa. Tutinda tukiaria nake. Akanjira Saimo, riu ni ni nyendaga ku invest. No riu ni ndiri ndona handu hega ingiaka. Tondu ringi kuria arenderio broti agakora ringi ni arenderio goro kana ringi kuria akora twina cio akanjira kuu ni kunene muno Saimo ndingithie ku njethera broti njunja kana ruiru riu ngakena muno ni uguo mwiciritie customers aya aitu na thank you muno director gucokeria ngatho ringi na mwiroreri wakwa reke ngwire tiga ni haria riu tutangithia ati kuya video project iria cirekika gugu tondu nyumba ciene guku andu ni ma investite na njira nene muno kwina investment nene muno cie guku na director mugunda niguo uyu na riu bendi nayo tugucoka tugie atia ni wega riu uhe andu aya tondu ni njui merid ni kuri andu makwambiriria kubuka immediate ni mangenagia muno tondu ria maigua twanira project teno iguago mambia kuhura nyu tondu matwihokire ni ngwenda tumahe mathogora ma kundu guku na mirihire riu Saimo niguo kundu guku ri na ngwenda o mundu ambe eikire research yake niguo ungithiko haria urie broti ndiri thi wa milioni ici 4 okay ungiuka guku guo urie broti cirendio 3.5 kwa bata ona ndanoria no ithuĩ Saimo ni ngwiraga ithuĩ tugaga niguo tuguthondeka tutikwenda kindu kinene niguo tuthondeke kindu kiu kinini no twathondeka kindu kiu kinini tugie na satisfaction niguo ati mundu ucio haria twamuthondekera hindi ciothe orio ni ariuga na guku kwendetio ni tayari niguo na ati mundu ucio na ni tuonete uguo ati angikagia we kwenda kugura kindu kingi kana agie mundu wao kwenda kugura kindu kingi niguo okaga kundu acokaga owe ona no tuheaga referrals niguo na referrals icio igathondeka network nene muno very true network yo nene ri yukaga ati ona tungiona kindu kiu kinini Saimo niguo ni tuhotaga gwika atia very true kuendia indo nyingi na tukahota guthondeka na tugathie tubangite maundu uria megwika atia maguthi maikarite riu Saimo kundu guku ri niguo turendia na thogora wa 2.5 million he cash buyer na guku cirendio 3.5 na million na makamba morie by the way tutirahingiriria mundu tondu na hena kambuni ingi cirendia haha ri mundu ni agoka ahure thimu ambe orie ndona kwanyu muthondekete murendia atia niguo erwo ni mbeca cigana niguo na ndakwira Saimo mundu wothe orenda ithuĩ mugunda wi taito niguo ni wina taito na ti taito matha taito ndirakuhe horo wa matha taito okia na 2.5 ni including taito niguo kugaya ni inclusive ya subdivision ya taito niguo uguo we bari ha 2.5 taito i hau nduri bingi uretio ukorwo wina broti yaku weterere gwaka okay kuma hau Saimo niguo angikorwo wi wa installment tugukuheo 2.8 mundu wa installment okay ona tina kinya 3.5 asa 2.8 tugakwira atiriri akwa we wi wa installment Saimo amba uigerera milioni ino just 1 million niguo ici ingi niguo ni tugukuhe kahinda ka mieri igana 6 o uria twendagia iria cia director enda noguo ni kuga atia mieri 6 ungikigirira milioni ri ni wa installment ri ndwagitia 2.8 watigwo na 1.8 1.8 I'm sorry 1.8 ino anga ni thiginire ni ya njonora twi kamera ino we thimu ino we na niguo ndakurire goro nduri wa njonora ringi na muthenya
1.8 rĩ divide by 6 6 matatu ajira sai riu rĩ ona maundu maria mundu agikaga ati amenye kwĩ mundu uri haga karenti kau ndakwira uguo ona gukiri andu aya diaspora ndui mokaga guku mundu aka guku mweri atigaga mau matatu by the way ni matatu wow Saimo ugakorwo wina mugunda waku handu broti yaku handu ungiaka yes na hau bado na including title inclusive ya title niguo wa riu ri ni ndikioi ni njira iriku ni actually ni ndire ndaigua kundu broti ta ici kwanza cia goro nyingi uguo cirarihwo na mieri 6 guku nikuo kwa mbere tondu kaingi uheagwo mieri 3 na 2 uguo ngauga atiriri mundu wina family mundu yani riu wiri ndi guseto na ni njui ona mundu wothe werorera video ino wiri ndi guseto riu hatire kigirie na kio gia kwigira na mugunda niguo na no igura wa mahe plan wambe wigirire milioni 1 actually ni ona ngugaga okuga nuthu mundu ambe agirire nuthu thank you muno director etihega sai andu aya mawanjirie ni uri weciragia ni ndona ni weciritie na riu ndirona hena kigirio giothe na mugunda niguo ucio na no igua ria director uga director anjirire twambe tuke guku nigetha andu mone uria project kana mugunda uyu hana after 2 weeks ni tuguka mugunda uyu ukirigu tuke twe video icio ciothe ingi twikaranga tuke tumuonie guku thiini uria gugukorwo guthondeketwo wega gugathondekwo bara wega gugekirwo matawa gukahandwo tumiti no tumiti turia tuhanda kaundu kega we nyingi twikaranga riu tugoka tumuonie nginya gate no ni njui ni ukuhe itago plan kana itago ni ngukuhe plan niguo ndimekirire haha riu monera gugukorwo kuhana na ndakwira this is the best project actually ria turi twarutana na murata wakwa andu diaspora by the way na he kaundu wa gweta kangenia muno andu aya diaspora ri ndimariririe haha ri tondu niyo makoragwo mekunene ri taru he hindi he nyumba ndanagirira haha na ni makenire muno na magicigura na no uria mundu eragwo ni mundu ndira nyumba ndirendia Saimo andu a diaspora niyo magurie nyumba icio by the way no na tukiri kiri nawe ni uraririkana magakorwo atiriri ni mendaga ku invest taru mundu no ende kugura kia guku nake no akarigwa atiriri ngwihokera u riu haria wangenia muno ni kuigwa atiriri ati no uhote kumu direction ena kuria maundu macio ni mukumarora Saimo mundu uyu wona agura kia kiu niguo enda ni arenda gwaka niguo tondu rimwe no tigugicambia nyumba cia kiria cia kugura ni rimwe ni ikoragwo na tu challenge 1 2 kana rimwe ugakora riri uria nyumba iyo yakitwo tiguo ngienda hihi ni ukwendaga table room nene ni ukwendaga open kitchen bedroom ni ukwendaga ngaikorwo ihana atia koguo kanyumba kau Saimo gwaki wekite urio kwendaga ka design urio urenda ri ithu ni tugukurugamira ati gakwira nie ngwendaga kitchen ihana ona we no contractor kunengera project athondeke niguo nyumba yaku yuke yako na nithue turugamirira nginya tutige nyumba yo ni ekata ni yarika niguo na ikirwo kindu giothe quality ningi mara ni raura mara atia ngai kwagirirwa ngandu rangi ni uronuka niguo aca ikirwo kindu quality niguo na also tuma advice thiini wa ku minimize cost thiini wa miako iriku niguo ugakoraga kanyumba kau arakari ati bei iria eka atiri ni kindu arona ni favorable nigetha Saimo tondu turenda estate ino niguo miaka ngiri igithira niguo andu makorwo maikarite gukora na tugakorwo na project turitiagira niguo no menye riu waigua ni gwakirwo ni tayari wa mbere ni nyambire ndakwacwira ndakwira ati kambuni ino ni ya kwihokeka na director we mwihokeka na ni ngwenda andu ingi mahane ta director ni nyonaga nginya ni ra imagine mundu murendia migunda igathira ugakorwo kurihitwo ta broti ithatu excess ya kugania gucokia mbia Saimo undu ucio ni tu wa bata muno ku ni kwihokeka kwa goro muno na undu uria ungi urangenia kuigua ati no murugamirire andu magiakari inyuiti ati ni biashara muri ya gwaka nyumba
Uguo nginya riria mugwakira mundu uyu nyumba cost ndiguthi iguru aca etiguo aca ukuheo o mathabu mega nyumba ĩrĩa ũngĩragũrire million 50 ukore rĩngĩ yarĩka na ta nuthu wa mbeca etiguo so ti biacara ithuĩ tũrĩ ti biacara aca uguo haha nĩ kũgũra kĩea na korwo nĩ ũrenda gwaka kanyũmba gaku ka mansion kega uguo kambuni ya tayari haha nĩ ũndũ waku na nĩ ndakena mũno ndaigua ũguo tondu na ni ndiritiagira project yes na arata aria ona ndi nao a diaspora magikanjuria kiuria ni ngamarehe handu hariku haha uguo mwi karibu sana guku gwa tayari na ona angikorwo hihi we ni wakite guku kana hihi ni waigirire na handu ungiaka ni njui ndungiaga arata aku na ndirariria andu a diaspora aika ndirariria nginya andu aria me guku muko karibu sana muke state ino hindu ingi ni kuna tumaheritwo muthe kana tukamaheritwo tukamahe kana tukamarehera haria gate ni tumonie so muko karibu sana ungikenda guka site visit kana kuona kundu guku ria kuhana ni ukuhura namba ya tayari ya thimu na niyo 0715 kama uri muthe arenda gukara na kuria arenda gukuheana namba ngara hangira material kuria 0715 99 9909 hiyo niyo namba ya tayari 0715 999909 na nini nguraga no uhurire thimu na 0724 333313 na nguraga ungikona ngiheana namba iyo haha kwanza biacara-ini no ndana advertise indo nyingi haha na ndiraigua ngiheana namba yako no haha ni heanaga tondu kambuni ino ni kambuni ya kwihokeka ungenda wofici guka wofici cia tayari uguka Thika ukiingira Thika haria Thika itiganagira na Garissa Road ri hau he stage etagwo ya Gatito itiguo na hau he beturu igiri he Shero na Toto gatagati wa Shero na Toto ni hari building etagwo Emco Plaza building ungioka ku third floor room 302 ni ugukora wofici cia tayari ku na ni ugutugwo wega riu mugicemania na Kamori ni muthuri muhoreri muthuri mwendia andu na ni agugutuga wega muno so mwi karibu muno na ni ngukwihoya tu murata wakwa ma angikorwo biu ni uraigua ni urenda guceto ndugatinde ugietha kia kundu kungi riu guku nikuo na nginya riera ria guku ni riega muno riera ria guku ni riega kuria wiguaga andu mokiragio ni nyoni ni nduraigua nyoni cikira na no riu haha we ino ni estate riu igutwika ya itonga we muno he estate ina haha handu hetagwo kahawa sukari etagwo extension kana etagwo atia sukari B kundu kuu ri tondu ni nguraga ni ndaikaraga hau handu hetagwo Kisitu ri ngwiciria kundu kuu cia ciumaga kindu 1.5 kwambiria gutinangio tirari goro sukari B thaa ici ndio zirauma ate ngwiciria ni cikiritie milioni 10 sukari B na no nyende mu ringi uriririo gutondu we ni njui ni ui tondu ni ndathiete hau kurio uguo urire ndagweteirwo bei ona ndiendire kwaria ringi na kundu guku ndona ta guguthi uguo thaa ici turamenderia cia ici 2.5 riu no andu aria makugura thaa ici ringi ona mundu ndari na plan cia gwaka miaka iri gukari handu haha ndirona ta hakorwo hetho wa milioni 5 exactly itiguo uguo murata wakwa ndugetikire kuhitukwo ni project ino we karibu sana director ngwenda kuheana another example taneka ate niguo tariu Saimo ngithie haria na no nyende mwiroreri acera Ruiro niguo wa wiruiro ri wambate torathi na Githunguri ni ndahona he estate ciena hau cigana na hena ta ithatu ta inya niguo estate icio Saimo nie ni ndirikanaga niguo mambiriria kwendia muthenya wa mbere he muthuri wokire wathi ndigua akinjira ni tuthie tuone hena cianjiritwo na haha ni ciendagia atia 750 urauga kuguku korakwo nyumba Saimo umuthi utari na 10 kuota ndungiona na gutuma mundu athie na hau indira wahituka kiria borithi ya kiria guikurukia uguo kiria karoi kau ke hau good uthie na hau wambata na hau magangiri magana 7 ona amwe ni 600 500 kwena imwe cimite 500 gwecia 600 kaidariku na tite ni acio asa Saimo ona thiete muno ni like 10 years riu matungia kugura guku tukeraga ciana citu niguo Saimo riu kundu guku wona thaa ici uguo kuhana wona miako iri yambia kuigirirwo kuria wona nyumba iria irambia kwendio guku niguo
Saimo eterera andå aitå ndamuthaitha ukai kundu guku gutanagia goro kujeni kabla kundu guku gutanagia goro kundu guku wanjira mugunda uyu ndi uraikarite utakwendio na riu nona uria andu maumbanira uguo baniro Saimo mugunda uyu nduninite miaka I think is like 2 years kuma ambia kwendio kuma kuria ambia kwendia uikurukite na nuwona niguo riu ri ni ona ndikwaria ciugo ingi tondu turi ona video ingi tuguthi na mbere gwika director yes thank you muno na ndiwe ngimera ate ciugo cia mwisho no kumera marathimo niguo na moke tuigithie niguo tugie na wako tondu riu guku niguo mundu ndagetikira gutigwo na thutha Saimo niguo God bless you so much na Ngai amuhe mbeca nitumwendete muno thank you